Gatagatĩ-inĩ ka ũteti mũhiũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, hakoretwo na kĩũria kĩa nĩrĩ ndũgamano ĩno ĩngĩkorwo yambĩrĩirie, amu mũtuthũkĩre wayo nĩ ũronanirie nĩ ndũgamano ĩrarĩ na mĩri mĩriku. Ona gũtuĩka erĩ aya makoretwo magĩcora mbica ya arata mararĩ na ngwatanĩro nũmu ya kĩũteti gĩcunjĩ kĩnene kĩa ihinda rĩrĩa mararutithanagia wĩra hamwe, Ataaramu a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ ngũrani ciao ciumĩte o hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 rĩrĩa Ruto abatiĩ kwamũra nũũ ũgũtuĩka mũnini wake, na kwĩrĩkanaga nĩ kwarĩ na thigithigi yeyumĩririe na Gachagua agĩcoka kwamũrwo mũgarũ na wendi wa aingĩ a arĩa mateithagĩrĩria mĩhang'o-inĩ ĩno. The Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Gachagua ekĩrirwo nĩ Ruto na Ruto nowe ũramweheria tondũ ndanathaka mũbira ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthaka. Na agĩũka gũtuo deputy yarĩ ya kũgeria kũmũnyitĩrĩra gwa kahinda acarĩrio harĩa gũtamũrĩrwo. Na ũngĩririkana ndeto iria tũiguaga gĩtĩ andũ arĩa marĩ kũu maheaga Kindiki we ndarĩ mũndũ wamũheaga kura. No rubunjo ĩrĩa arutire, Ruto akĩona kaba ambe amũhe. Magĩka kambĩini ciao no kwarĩ na ndũgamano citangĩahiũhire kũmenyekana. Gũkĩrĩkana atĩ President ndaiganagĩra na mĩario ya Gachagua ya kuga atĩ nĩwe warehire kura cia Mount Kenya gĩkabũ-inĩ gĩa Kenya Kwanza. Na mĩario ĩno nĩ yathire na mbere ona thutha wa gĩthurano na makĩria rĩrĩa aratabanagia mĩcemanio ya kwenda kũnyitithania Mount Kenya. Athomi a maũndũ ma kĩũteti makiuga atĩ Ruto Nĩonaga ta Gachagua arenda kũgetha kũrĩa atahandĩte kĩũteti. How did we get here? We were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us? Lift ya Ruto na Gachagua rĩ, yambĩrĩirie matana matana matanandĩka tigiti. Tondũ noyo Gachagua onekire akĩenda kũrũga Ruto kĩrĩma-inĩ. Na Ruto ndendaga kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ kwĩ mũndũ ũngĩ wamũtwarire agacarie kura kĩrĩma-inĩ. Gachagua arageragia kũingĩra akinye harĩa Uhuru akinyĩte kuoneka nĩwe mũtongoria wa kĩrĩma. No president ũrĩa wĩho ndangĩenda mũndũ ũkũrũgama gatagatĩ gake na aikia kura. No nĩ gũkoretwo na ndariri citiganĩte cia kuonania atĩ kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩrathingithaga, na kwa mũhiano nĩ ũrĩa Rigathĩ akoretwo na meciria ngũrani na President maũndũ-inĩ matiganĩte, hamwe namo arĩ nĩ mũrũgamo wake wa ũgai wa kĩgĩna na ũingĩ wa andũ, kũregana gwa Gachagua na kũmbwo gwa kamĩtĩ ya hamwe kũnina mĩrũrũngano ya Azimio, na kũregana na ũmomori wa nyũmba hĩndĩ ya mũiyũro wa maĩ, mothe arĩ nĩ maũndũ marĩa monekaga gũthiĩ mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩrenda. Nĩ akĩrĩte kĩrĩa gĩtagwo Rubicon, tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ mangĩhota kũrutithania wĩra rĩngĩ wega na ũrĩa wamũheire wĩra president. Hĩndĩ ya ũteti wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 25, Gachagua nĩaheanaga ndũmĩrĩri njeke ya kuonania ta ataranyita mbaru watho ũyũ, no amĩheanaga na njĩra ya kũũria mbunge ĩthikĩrĩrie ũrĩa mũingĩ ũrenda mbere ya kũhetũkia watho ũcio, na gathũrũ mũndũ ka meciria ma Gachagua monekanire gacũmbĩrĩ-inĩ ka mĩrũrũngano ya kũregana na watho ũyũ, na Gachagua nĩaheanire ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri ĩgiĩ rũhonge rwa ũgacerũ gũkorwo rũgondereire wĩra-inĩ waruo na gũtiga thirikari ĩhana ta ĩrĩ njaga. The country is on its own. My boss President William Ruto is exposed that he has to back down and admit that he has had the people of Kenya. Yet this matter has been in public domain for the last 2 months. Nĩ ĩrateithĩrĩirie Ruto kũgĩa na gĩtũmi. Itua nĩ atuĩte tene. Kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua atanona nĩ kuona atonire. Korwo nĩ onire ahorere nĩ angĩraimire Ruto mweke. Nayo ndũgamano ya Gachagua na mbunge no ĩronekana nĩ yarĩ na mĩri mĩriku, amu ona hĩndĩ ĩrĩa amũragwo gũtuĩka mũnini wa Ruto, aingĩ a ambunge arĩa marĩ ho nĩmerĩkanaga matiamũnyitire mbaru, na nĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ atongoria ma atĩ ndathondekete ngwatanĩro njega ya kũrutithania wĩra na ambunge, na mbica ĩno ĩratherire rĩrĩa mbunge ĩraikagia kura kũrĩa atanahota gũcokanĩrĩria ambunge a kũigana gũtharia gĩũthi gĩa kũmũhagũra. The president, the deputy president, we have been telling them, mentor us as young leaders. Don't fight us. Gachagua nĩwe mwenyewe ũrekorire hau agĩcoka gũka gwĩkora mbara-inĩ arakorwo na ona arata nao nĩ anyagĩtie ndarĩ. Hihi korwo nĩ igoti rĩrathikagĩrĩria maumĩrĩra mangĩrarĩ different, no rĩu National Assembly matirarĩ hau mathikĩrĩrie maũndũ make tondũ already cira wake nĩ wacirirwo na ũgĩtuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.